Rigi ya mubira ya Naivasha Champions League yambĩrĩirie mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2023 na yambĩrĩirie na timu 89 iria cieyandĩkithirie kunyita itemi. Timu ciothe cia gũkũ na macinani cia Naivasha nicio ciaunganire cikiuga cigĩtuĩka kĩndũ kĩmwe cikiuga nĩ igĩthakaga Naivasha Champions League na nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa mieri 10 kuma February nginya rĩu December. Gũkĩrĩ ũguo, timu ici ikoretwo ithiĩte cieherete kũrĩa timu 4 cia mũthia ciakorirwo ikĩrĩkia ikereka-inĩ rĩa semi-final. Nacio ngucanio cia muthia cia finals ikigucĩrĩria macambĩki kĩhĩri, ũndũ ũrĩa wonanirie aikari nĩ manyitĩte mbaru ngucanio icio na njĩra nene iria ciahotirwo nĩ timu ya Dudu Tech. Ũngĩrora ũrĩa haihũrĩte kĩwanja gĩkĩ gĩihũrĩte nĩ kuga andũ nĩ mendete gũthaka, nĩ mendete mĩthako, nĩ kuona matonaga nafasi ya gũthiĩ kwĩrorera tondũ gũtikoragwo. Na ndĩ mũndũ mũcagũre nĩ ngũ challenge arĩa me thirikari-inĩ ta niĩ mwenyewe tondako David challenge ati turehe youth hamwe through such tournaments. Nĩ ameka tournament ina openness na yarehe andũ hamwe mũno. Atabania a rigi ĩno makiuga nĩ ihotete gũkinyanĩria muoroto wayo wa kũnora iheo cia athaki kuma matũra-inĩ iria kaingĩ itonaga ũtheri wa gũkenererwo nĩ macambĩki a gĩkĩro ta gĩkĩ na gũkorwo ho kwĩyonera rigi ĩno nĩ ngũthi cia njorua iria ikinyĩte ikĩro-inĩ cia igũrũ ta Musa Otieno, ikiongerera mĩeke ya athaki arĩa maranyitire itemi gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ. Nafikiri hapa kumekuwa na talent na hii talent haizi enda tu hivyo bure, kwa sababu kuna wachezaji pia nimespot. Kenya Federation na Nakuru County hii inaendanisha na manifesto yetu ya kuhakikisha kwamba mpira mashinani na talanta mashinani zinaweza kuonekana. I'm sure kutokana na hii tournament talanta mingi zimeweza kuchibuka. Nikiona umuthi twina muthaki ule wale wa Harambee Stars former captain Musa Otieno nĩ gũkite muthenya wa umuthi nĩ ũndũ wa ku encourage young talent kuma gũkũ Naivasha. Itanya rĩa ene irabu na athaki ngũrani nĩ atĩ ngucanio ta ici nĩ igũthiĩ na mbere na kũharĩrĩrio nĩ kambuni oro ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe nĩguo kũrĩmĩra na kũgacĩrithia taranda cia athaki. Hii tournament kitu moja imetuleta pamoja. Kitu ya pili imehakikisha at least tumereduce kutumia hii madawa za kulevya. Na kitu ya tatu imeleta umoja. Ile umoja tulikuwa tunaona siku za kitambo watu wakikuja kwa kijiji pamoja. Hii ni kitu moja imefanya tukumbuke umoja ni nguvu. Sio lazima ushinde mchezo, ule undugu na kutembea pamoja. Hiyo ndio jambo ambalo linafaa, kwa sababu sports inaunganisha wananchi. Jana wetu siku za usoni huwezi jua kijana mmoja anaweza toka hapa labda aingie Premier League aende akachezee kule, ama wengine labda hata waende wakachezee nchi za ng'ambo, huwezi jua, lakini hii talanta lazima tuanze hapa mashinani. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Anigige Wanyamu.